David Mwaure augite ungumania guku bururi-ini niguo undu uria ukoretwo ugicungirirĩa gwikururia hari ukoria wa bururi. Mwaure uria urahuranira gituro kia upresident na kiama kia Agano Party akiaria hindi ya igongona ria kanitha-ini wa Wanda Tabernacle mwena wa Ruiru, augite ang'etheri ake matire na gitumi gia kwiranira uria makahurana na ungumania, kuona aingi ao makoretwo magitungata ngathi-ini cia iguru thirikari-ini no gutiri undu mari meka. President atwirire bilioni 2 nicio ciuraga o muthenya, na hau ni kuma thirikari-ini, na wahura maita na thiko 30 icio ni bilioni 60, wahura na mwaka umwe icio ni bilioni 920. Ni mbeca cigana hihi corruption iragituma tugite mbeca? Corruption irengi ni mbeca iria cirutetwo Kenya kuma kwi maskado kashfa mauci matukoretwo macio igatwarwo Ruraya, ati ungithii urore thiini wa mitandao ya Google ugukora trillion ti billion 610 na makiria. Ithuĩ turenda gutwika na hakwa mwene ndĩrenda gũtuĩka president uria ukuhurana na ungumania na unine biũ. Mwaure niehũrĩire ndebe akiuga niwe mwagĩrĩru makiria akĩringithanio na ng'etheri ake harĩ kũwerera wathani wa bũrũri, akiongerera na kuga ni akarĩra mĩtaratara mĩega ya gũkũria ũtonga wa bũrũri. Arĩa turacindana nao ni makoretwo kuo, ona maundu maria maratwira tugwika kiuria kia mbere magĩrĩirwo gũcokia mwagĩte gwĩka nĩkĩ kana mwaregire kũmeka nĩkĩ. Twina concern mũno ũhoro wa cost of living uria maundu magĩte na goro. Twina concern mũno ũhoro wa rĩrĩ thĩna uria ũkĩte bũrũri-inĩ. Kwĩ maundu mekĩtwo ma gũtwarithia maundu bũrũri mbere bara, no turauga ona hau no ikinya rinyinyi tondu ma ni maundu tukoretwo twikite mbere. Munini wake Ruth Mutua nake augite nio mwihoko na kihoni gia kwandanduka kwa maundu matiganite na ni mehariirie kwiheana na gutungatira muingi. Turoka ta kihatu kieru na kihatu kieru gitihataga ta kihatu gikuru. Mumenye aria makoretwo ho makoretwo kihatu gikuru. Ithuĩ turoka haha na ni ndirarugama ta mutumia uroka kurugamirira maundu manyu, na ndiroka kurugamirira youth, na ndiroka kurugamirira cionje tondu gutire mutumia uteaga mwana kionje na ndangihota kuriganirwo ni mwana. Kwoguo atimia na andu acio angi othe ndirauga muke muoya andu aya maroka kurehe change in Kenya. Kone gicigo gitu gitikoretwo kina uma tohoro wa kugayana kigina kia bururi, gutikoretwo kwina equality and equity. Nitwe guku Kenya kuri kundu basari andu aitu maraheo andu akuma gicigo giki 2,000 na kungi 80,000. Uhoro ucio nitukona kuona ati nitwagayana uria ciagiriire. Mwaure ni umwe wa huraniria na aria mahitukitio ni kamiti ya ABC kuhuranira gituro kia president githurano-ini kia mweri wa kanana. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.